Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wow, Sarafina Salim agatwira atiriri ndiamenyete wendo ucio waku ni uguruki hihi we ni uri we uri oguo he wendo uri wakorwo naguo ukeyuria kana wendo ucio ni uguruki kana wendo ucio hihi ni wa maithori kana wendo ucio ni wa kukurehera ngahi hakuria wikaraga kana ona gukwagithia thayo wa meciria rwimbo rwega muno makiria rwa Sarafina Salim wendo muguruki na twagikorwo tuki unpozerwo ni mundu gitwo Seka Junior wa Kiheheji agigitwira wendo naguo ni mwaki wendo naguo ni mwaki nake Sarafina Salim akeigira na wendo muguruki icio nicio nyimbo iria ciagikoro ciki unpose tafarire ya muthenya wa umuthi ari muthenya wa wendo muthenya wa umuthi tugaga ni wa wendo niki ni tondu ni WCW tukawita Wendo Wednesday tukawita Ladies Night tondu muthenya uyu tukoragwo tuigite aside ni undu wa muhiriga wa Sara hihi we hau we muhiriga wa Sara high five ngeithio guo na ngagikwendithiria WCW jega kana Ladies Night jega ona kana Wendo Wednesday ikiri jega na thuranire no turagithie na mbere o wega tafarira ni haha kwa haha guko gwa Gikuyu TV na ni Mũrũri wa Mũgĩkũyũ ngakigwa ngenete muno makiria ni gwikorwo ngicemania na inywe na ni ndiragikorwo ngimenya ati Citizen haha kwa haha tukoragwo tugitwarana na series ino tugaga characters magitikoragwo magicenjia uria guthiaga ni atiriri ni gukorwo tukoragwo tukiongerereka aria magikorwo magioka ari ageni muthenya wa umuthi ngamunyita ugeni tafarira-ini ino ya haha kwa haha na tugikorwo tugitwarana wega mathaa meri muthenya wa WCW mwakimenya since uria tugithiaga kwa muthenya wa Monday tukiugaga ni Monday inspirational MCM na gwa muthenya Tuesday tukawita terrific comic Tuesday na ruo muthenya ni WCW muthenya wa rucio ni throwback Thursday kana TBT nigwa tugagithie freestyle Friday flashback Friday tugoka gukorwo tukigira weekend in style in more music more SMSs na less talk na kuo tukakirikia na hasa tukarekereria na haha kwa haha Saturday weekend edition hihi mwirorerire ni twaranaga na ithuĩ thikũ icio ciothe na ni tukiiguaga twakena riria turakimenya ona tukiaranagiria ri kana tugitwaranaga ugitwitagia rwimbo ugituraga uria hihi turagikora tugigutwarithia ni tuiguaga twakena tondu twendaga gutigirira maundu mothe makiri sawa sawa na nikio ndiragikorwo ngimunyita ugeni na ngakimwira guku ni kuo mucie ngacokeria ngatho aria magikorwo me hau mbere itu aria mokire na tafarira ya Gikuyu gwothererũka mundu gwitwo Mwangi wa Munuku meno mwiruri John Mo agacoka macokerera aria macokire mugucoka ni mundu gwitwo Gachere the presenter na mundu gwitwo Kimayo commander magioka na kugoca kiriu magikiehera mitambo-ini Makombe pilot akigira ni undu wa guikorwo tugikenga oka twakenga nake DJ Afro Amigos akigira na therema nake akenegereria microphone ri riu nani tugutwarana mathamu meri tukimenye nani gugikorwo ngitigira ukogwo ndugathiore mitambo tuthie na mbere gukorwo tukiigwa ici cia wendo ona wenda rwa wendo ri twitie na ni tugikorwo tugigucomorera umuthi gukorwo ndungie o uguo muruna wakwa ri ahange rucio ri ni agoka kumumenyithia kaundu karia agikorwo akihanga ni tondu aragithi na mbere gukorwo akihanga o maundu o mahaha kwa hato ndagatigirira maundu mothe ni safi na wako sabamba tutiendaga kuigwa o mundu uranegena o handu kogwo reke tombe tuikirie o hanini no ni turacokereria haha kwa haha Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tucokereria wega na ni ngatho ni guthie na mbere gukorwo unyitirire mitambo ino ya Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ ona makiria ngakimenya urauga hau ati tafarira ya hakwa haha niragithina mbere gukorwo ugigucanjamura kana igagithina mbere gukorwo igigukenia o haria hothe uri kana uragikorwo ukirorera wi mukawa-ini ona kana wi gwaku nyumba uhurukite ona kana uragithie na mbere gukorwo ukiruta tumawira twa nyumba tondu nyumba ri igikoragwo na mihango miingi
mundu okiraga kiroko onokorwo nduragikorwo ugithie wira ni ugikoraga ukihanga ukahanga wiriko wi metha-ini wi nja ni uhatire nja kana wagikorwo ugika tumaundu tugitiganite ni ndiragikorwo ngimenya ureka macio mothe TV yaku ikiuga ni Gikuyu TV na ni tabarira ya haha kwa haha koguo gakimenya ni turagikorwo tukimutambura na njira ya mwanya andu mikawa ni nyendaga gukorwo ngimutambura na inywe ni tondu customers magioka kuria onokiro ni gacai gakau ga thaa 10 ri kana aria makiriaga late lunch kana early supper ni ndirakimenya me hau metungite makiroragira TV ta kuria kwa Nyox Hotel mwena wari muru ngamutambura na ngamucokeria ngatho nigugitigagirira ati ceceni kana TV igikoragwo ya Gikuyu TV na ndi ngatho nginya kuria gwa Mambo Hotel mwena wa Ngara na kwa Nakona na Mambo Hotel by the way onacio bakoragwo mekirite ceceni ino ya Gikuyu TV kwa Mokorino haria gafuku na hau gafuku he mandathi manene muno makiria na ni ndiragikorwo ngimenya ona inye ni muratwirora ni ngatho muno ona kuria kwa Jeremy Motel mwena wa Nyeri kuria gwe T9 kana T9 kuo mwena wa producer ugitwagwo Alvin Washira na kuo Kieni ri manjiraga kou Gikuyu TV nio iragithie na mbere gukorwo ikiaria ona Wida Highway Motel Sports View Hotel na mikawa ingi oyothe ni turamucokeria ngatho ona andwa salon aria magikoragwo magithondeka miji kana nyarari muthenya ta wa umuthi ni njui ni gwikoragwo na customers aingi niguo airetu magagikorwo magithondekwo kana atumia magagikorwo magithondekwo gacuiri kana ona andu araria magithiaga manicure na pedicure aria magithiaga facial magagikorwo ona magithio scrub othio niguo mundu agithie out kana agigithie haria egugikorwo agithie okiro ni nyumba agagikorwo ni gukorwo mundu muthaka andwa salon ta aesthetic ta kurio go executive kurio go blessed salon silicon salon Great Wall Triple P na watambua kwa sana na ariage othe ona inyuthi aria magikoragwo makithondeka muhiriga uyu wa Ibrahim asanteni sana ni murutaga wira muthaka na wira wa bata tondu mutakiri kuo ri njuire iria magikoragwo nacio andu matingikoragwo magikura na uyu ni muiretu kana ni mwanake uyu ni mwanake kana ni muiretu koguo ni muthiaga na mbere gukorwo mukiruta wira mwega na muthaka na ngagikorwo ngimutambura na aria magikoragwo ku garage aria mathondekaga ngari ni turamutambura inyuothe o haria hothe mundu ari kana ni supermarket ni ndimenyaga ona supermarket makoragwo makiendia TV icio ciao ciothe cigagikorwo cikiuga ati no Gikuyu TV ciothe na magikorwo makiringithania quality ya TV ino ri ni hana-ini neno na magikorwo magicigereria ceceni kana mitambo ya Gikuyu TV inyuothe umenye ni tumwendete na ni tuiguaga tugikena riria turamenya ni turagitwarana wega muno makiria ona riria mugikoragwo mugituma ndumiriri cianyu ni tuciamukagira na tugagikorwo tugithoma tukona woni waku na ithu tugagitigirira maundu mothe ni magikorwo chonjo gicokereria ni ngukana kiuria kia muthenya wa umuthe ndina kiuria na kiuria giki ndikioi kana ni kirito hari we kana ni kihuthu no ni ngigikorwo na kiuria na he kaundu kiuria giki gigikorwo gigituruta koguo tugicokeria twamba kuigua nyimbo ici tucoke turuge matuka-ini tugicokereria ngukana kiuria koguo ni ukorwo wihariirie kiuria giki ri ni kiriku na hihi ri ni ugikorwo ukimenya anja trasha Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu ngatho nyingi nacio ndiragithie na mbere gukorwo ngimucokeria ni tondu ni muragithie na mbere gukorwo mukirorera tabarira ino ya haha kwa haha na nindirakiona ndumiriri cianyu cingirite mwena wa Leeward na cikaingira mwena wa Windward na ngakimenya maundu me chonjo kabisa no tutanagikorwo tugithie rwimbo-ini ni ngumumenyithitie wega ati ni ngucokereria na ngicokereria ngugikorwo ngicokereria na kiuria kia muthenya wa umuthi na riria angikorwo mundu no akorwo akiririkana hau gateneri riria twagikoragwo tukiurio no korwo ni kirathi-ini ungiacokire woe guoko gwaku iguru ucokie kiuria kiu mundu ni aiguaga akenete ngoro ndikioi kana no nie by the way kana ni ithuothe haria tukiri kana haria turagikorwo tukirorera tabarira ino ya hakwa haha na ndona producer akioya guoka akenjira ona ake ni akenaga ati agikorwo kiuria ni kiurio na ni acokia anja na yakorwo anja iria
njĩra njega no nyingĩ ona mũndũ angĩakorirwo akĩremwo rĩ no wega nĩ ageria no nĩ egũkorwo akĩririkana kana kĩgerio gĩagĩũka kĩũrio rĩngĩ rĩ nĩ waririkanaga anja tondũ nĩ wageririe ũkĩgwa no kĩigua anja yama koguo kĩũrio kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ ti gĩa kĩgeranio aca ti kĩgeranio twĩ nakĩo gũkũ haha tũtiendaga igeranio he andũ makĩiguaga igeranio magakĩigua mahagũka ngoro rĩu ti kĩgeranio kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ kĩũria na tikĩũĩ kana nĩ kĩritũ harĩ we nĩ ũkũnjĩra kana nĩ kĩritũ kana nĩ kĩhũthũ kĩrĩa ndĩnakĩo reke angĩkorwo nĩ ũkwandĩka kana angĩkorwo wĩna memory njega nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩiga mũtwe-inĩ waku hihi wĩ gwaku nyũmba kana wĩ kũndũ ũcerete na wĩna indo inya kĩndũ kĩa mbere nĩ kamũguĩ kamwe ga gĩbiriti nĩko ũrona hau ũguo gĩbiriti gĩaku weka ũguo ũraigua kanyamũ kamwe gakĩgamba kĩndũ gĩa kerĩ wĩna njiko yaku njiko ĩrĩa twĩkĩraga makara ona kana meko ĩrĩa ũgĩtũmagĩra no nĩ njiko wĩnayo hau ĩrenda gwakana nĩguo ũgĩkorwo ũkĩruga irio ciaku ũkĩrĩe kana ũrugĩre nginya ciana ciaku kana ageni aku mũrĩe mũhũne koguo wĩna kamũguĩ kamwe ga gĩbiriti na wĩna njiko kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa wĩnakĩo wĩna tawa arĩa matũmagĩra tawa ũrĩ okuo tawa by the way thitima ciora tie kwanyu mũtũmagĩra kĩ njigua andũ magĩkiuga tawa nĩ analog no kayona gwakwa thitima ciora niĩ ngoragwo na gatawa gakwa tawa wĩnaguo arĩ kĩndũ gĩa gatatũ ndakwĩra indo inya kĩa mbere kamũguĩ kamwe ga gĩbiriti gĩa kerĩ nĩ njiko gĩa gatatũ nĩ tawa na gĩa kana nĩ ngathĩti njiko tawa na kamũguĩ kamwe ga gĩbiriti indo icio ciothe rĩ cirenda gwakana hihi nĩkĩ ũgũgĩkorwo ũgĩakania mbere harĩ indo icio inya kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wĩna indo inya tawa kamũguĩ ka gĩbiriti na nĩ kamwe atĩ kahora nĩ wararĩra kana ndũgũgĩkorwo na ũtheri nyũmba tondũ rĩrĩ ũrĩkĩgwatia atĩa na wĩna njiko ndũrĩruga aĩkorwo ndĩgwakana so nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩakania mbere kana nĩkĩ ũgwakania mbere kĩu nĩ kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩna anja ndũmĩra anja yaku gũkĩgerera gũkũ gwa 0721 890 311 nĩ namba ĩyo ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku na nĩ namba ĩrĩa ngwĩra wambĩrĩrie na hash Gĩkũyũ TV ũgagĩcoka ũkandĩka hash haha kwa haha ũcoke ũnjĩre ũranyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ mũranjĩrorera mwena ũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtag kana ũgeithie andũ maigana ũna no ũmaikie kuo kũgerera namba oro ĩyo ũngĩenda gwĩtia rwĩmbo rwa wendo ũmũthĩ tũramũnengereria icio cia wendo ĩtia rwĩmbo rũu tũkũnengereria oro hau ũngĩenda gũkorwo ũngĩendithĩria mũndũ WCW njega kana ladies night njega tũma ndũmĩrĩri yaku nĩngũgĩkorwo ngĩmĩona na ndĩmĩthome na ũgĩkorwo ũkĩnjĩra anja ya kĩũria kĩu ndagĩkorwo ngĩkũria nĩ tawa nĩ kamũguĩ kamwe nĩ gĩbiri nĩ kĩndũ gĩgũgĩtwo thagiri kana nĩ kĩndũ gĩgũgĩtwo ngathĩti na ona gũkĩgerera gwakũ gwa Gĩkũyũ Television Facebook page wamba kũrike the page ũgĩcoke ũtũme woni waku Twitter @TV_Gĩkũyũ ũndũmĩre woni waku na kũrĩa kwa IG nĩ Gĩkũyũ TV_official ona ciakwa kĩũmbe ũngĩndũmĩra Rosemary_Karen mwena wakwa wa Instagram @Rosemary_Karen mwena wakwa wa Twitter na Rosemary_Karen page ni mwena wakwa wa Facebook kana Rosemary account na nĩ ngũkorwo ngĩona woni waku twambe tũikĩrie na nyĩmbo ici mũretia cia wendo na nĩtũracokereria Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ gĩkena mũno makĩria nĩ gwĩkorwo ngĩona tũratwarana wega mũno makĩria na nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri cirakĩingĩra o wega ngĩcũthĩrĩria mwena wa Windward na mwena wa Leeward akĩona ciiganĩrĩire o kũiganĩrĩra na ngakĩigua ndagĩkena nĩ kuona he arĩa maragĩkorwo nginya magĩcokia kĩũria marahe anja citiganĩte ũngĩ akaiga nĩ njiko ũngĩ nĩ tawa ũngĩ nĩ kamũguĩ ũngĩ nĩ kĩ nĩ tũrenda gũkorwo ngĩmũririkania kĩũria gĩkĩ atĩ nĩ
niki wagereire gwikorwo ukigwatia mbere na indo ici ciothe wina cio inya ni cia bata. Wina ngatheti, wina jiko, wina tawa waku, na tawa yo naguo wina maguta ma tawa, na wina kamugwe kau kamwe ate makahorama niramenya hau ne kurira. Agiko jiko ndegwakana nduraria, ko tawa ndugwakana gutiri utheri, angikoro kagatheti gatigwakana niramenya haria gegugikoro gagiguteithia. Koguo ri ni kiuria na ni angi marakiuga ni kirito, angi makakiuga ni kihuthu, no kuringana nawe ni ki wagire gukorwo ukigwatia mbere hari indo icio inya. Tugithiaga na mbere ni ndona na ndumiri ingi cia gikora andu makiendithaniria WCW na andu no ndirona no maragithie out ari January, angi makiugire January ati tigugikorwo tukirira kana horo wa gukorwo tukiuga aca gutiri kiria wagikorwo ukirathana kanua gaku no guo gugikoragwo gugikika. Koguo gikorwo ukwirathira positive January na by the way no guthie rathie na mbere no ugikorwo ukiamukira wagikorwo ukiuga wina cio niguo uguciona. Wauga ndurere cigukiuma ku ona ni kwiragwo he kaundu ungirelate nako ukirwo ati angikorwo nduri we yenda uragieterera andu makwende atia. Koguo angikorwo ndukamba kwitikia wina cio cigugiuka atia. Koguo no nginya wambe uge ndina cio niguo ciote guka. Na ni wega tugikoragwo tukimenya ona guku Gikuyu TV tugire tukinyukia ikinya rimwe uguo tutiendaga gutiga muno makiria Citizen wa hakwa hai tondu ni tumwendete muno, twendaga tugakinyukia hamwe kana haha kwa haha. Na nikio ndenda gukorwo ngimumenyithia maundu mega na mathaka ni undu wa kambuni ino igitagwo ya Home Point Investment Limited. Jo angi ni mameiguite, angi ni hindi marameigua, ona angi ringi ona ni kuo marakirutithania nao wira. Aya ni endia a migunda Home Point Investment Limited na mena maundu mega na mathaka. Koguo mwiroreri ndingenda kuigua ni utigitwo na thutha. Aboma kidate ya Saturday 26 mweri uyu wa January mwaka wa 2019. ndari horo wa Saturday no yukite ni thiku igire tu ndigaru ni undu wa horo uyu ni tondu kwina offer na ni undu wa project ino iretwo Home Point Breeze. Home Point Breeze ni project na gikorwo ni mwena uria wa Mwingi na andu ingi ni njui ni makioi mwena wa Mwingi ni njui ku ni murakimenya ni kundu kwega na kundu kuhoreru na kundu kwina maundu mega na mathaka. Koguo muthenya wa Saturday wa mbere ni magagikorwo makineana title deeds cia project iria cikoretwo ciekuo. Project ni citiganite iria marakikoretwo makiendia. Aikorwo ni wegurire kana ni wagikorwo ukiguciria gafloti, menya title yaku ugagikorwo ukimiamukira tariki 26 kuria mwena wa Mwingi ni undu wa Home Point makiri na maundu macio. Undu ungi haria mwago we ukiriri acio ni maregwateire nawe ni urenda kwigwatira gateri niko wibangite na kurauga January day guthira oro uguo. Muthenya ucio ni magakorwo na offer mugunda uria maragikorwo makiendia mugunda wa 50 by 100 magagikorwo makiendia 199 ungithie na besha farifari ukue cash ukue besha farifari uragikorwo ukitinirio 20 wirwo icio aba wicokerie guoko makuni oro uguo ngiri ciaku twendi makwire aca uyu ni mugunda waku no ici twendi gike wambe uthiugurire andu aku kanyama kana ugike uria urenda gukorwo ugika nacio. Undu ungi mena ofegi by the way ofegi ni ati muthenya ucio no uthie na deposit yaku ya 10,000 tu. 10,000 no citume wambe ubook kana wambe wigwatire mugunda waku ati uge mugunda uyu ni wakwa na 10,000 tu. Mwiroreri ni muthenya wa Saturday kuria kwa Home Point Breeze na ni ndirakimenya ni gugakorwo nginya gukirio, ni gugakorwo na mwago, ni gugakorwo na free transport, gutire tigiti ukarihe ugagikorwo ukirihio na ngikorwo ni urenda gukorwo ukimenya uria ugagithie kou kwa mundu ugugitwo kana kwa kambuni igugitwo Home Point Breeze. Ni gwenda ugikorwo ukioya karamu na ibuku kana haria ugikorwo ugisave na beno ndenda gukorwo ngithoma na nigetha umahurire makuhe uhoro na wadanduku. Kiririkana gatangathia Gikuyu TV ni magagikorwo kuo na MC onake agagikorwo mundu gwikaine ta Kihenjo. Namba ya thimu ni 0727 426 058 gacokera 0727 426
058. Home Point Investment Limited mena Home Point Breeze. Ndumiriri ciukite o wega na nindirakiona andu mathomete agene makiuga ke na ngigithii na mbere gukorwo ngicokia ngatho ni tondu wa anja cianyu. Ni ngatho muno makiria mundu gugita Juthufu Gatungi Msafi urajira kuma Imenti House ni uratomukira loud and clear. Ambitious Alice mwene Naivasha, asante sana. Promise Paris Shikoni ndage kuona na kahiki gatari makoro na Karo wa mam ni ndage kuona we mitambo-ine. Shix Mercy asante sana na Dayasa Mikuma mwena wa Thika na nirakorwo gituinira rwimbo ruthaka muno by the way kinyira o hau. Ona guku nitukoragwo tutikoragwo tugithutukania tuthakaga nyimbo cia mundu o wothe na nikio nginya rwimbo ru rwa Daya nitugikorwo tukirucaria na tugikorwo tukiruthaka. Thengio muno Cherry Nguge na Swani Shiro ndakiona wekuo Devi Muronyo na mundugi ugukita Cecil Wageshi. Maria Tharanja wakijira United States of Lower Kabete Wangiye wakijira loud and clear. Jeff Kimani ugakijira wagirire gukorwo ugwatetie tawa mbere ni tondu tawa ndukwamba kuhora angikorwo wina maguta ma tawa niguo hau niho ukuyaga gatheti gaku wikie tawa-ini uria ugwatie jiko ugicoke wike maundu macio mangi. Ni thengio muno Jeff ni woni waku. Ndi muona andu ni oge guku ngakiona Jakid David arakiuga kwemana mwena wa Pangani mitambo-ini. Kiuria ndiroria wina indo inya gibiriti na ni kamugui kamwe na wina jiko wina tawa na gatheti wagire kugwatia kimbere. Turacokereria haha kwa haha WCW Wednesday Ladies Night. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Maundu kwagira haha kwa haha tugagikorwo tugithie na mbere na nie mwakiona ngitheka. Mbere ndagikorwo ngitheka na nyimbo icio muretia by the way ni njega muno makiria nyimbo cia wendo. Andu ni mendete wendo muno. By the way no tendete kwendo. Ana twambaga tukerwo Ngai ni wendo. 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 Ona we ni wendete kwendwo. Kana hihi ri ndukendete kwendwo. Muthenya wa wendo Wednesday Ladies Night mwiriga wa Sarah Salimi Kenny na agagithi na mbere na kiuria kia muthenya wa umuthi. Hihi hari indo ici nyari niki wagire gukorwo ukigwatia mbere ni tawa kana ni jiko kana ni gatheti na kana wina kamugwe karia kamwe ga gibiriti niki wagire gukorwo ukigwatia mbere ni kiuria na nitiragithi na mbere gukorwo ngiona ndumiriri cia Benita Ule Humble ukakijira umoja one present wedo umaga kuraihu by John D. Thenge muno makiria Douglas muiruri wa Rwathe wakijira Mathare North ndani rumwe rwa muigai wa Matara tuigwe na Nyoro Esther na gakiona muthe Jagathi we mitambo-ini. Mimo Sharika Esther asante sana na shabiki kuma mwena wa Thika ageyokaine ta Joan Chikegwa ndiragikuona utumite ndumiriri nyingi muno ugikijira we locked in loud and clear na ni wendete haha kwa haha muno ona ithu ni tukwendete ni ngatho muno ni ndumiriri yaku. Susan Kuria ni kumumwena wa Ruiru Dam present no gakijira bare yothe ya komu magikorwo makigeithika na gakimenya ni magikorwo makigeithika ni thengio ni ndumiriri ciaku nyingi. Sanguria ndirakimenya ugeraga Twitter gakigera gukuri ndirakuona nginya kwa ndumiriri nguhi. Asante sana. Tukina ndumiriri ya Joseph Shege Subukia locked ni Shege JC wa Kiundo. Okay, asante sana. Na gakiona mundu ngiwi haha arakita Shiko Okamam Wangeshiga Vio na Esther Thathi nitirakiona tigitwo na thutha. Karo Wajiro ugakijira ya mukira kuma mwena wa Kia Michael ugacoko ukauga undu wa mbere wagire gukorwo ukigwatia jiko tondu ndugikorwo ukirarira ukionaga ni ngatho. Margaret Kabaya wakijira watching KRM na family yako kana ito ya Kamau na gakijira Mega Tundu South. Asante sana. Akiona Steve Mukayole ugejira Kayole watching na akiona ufuatetwo ni Lilian Kabusho githunguri well represented na mundugi ukita Ndungu wa Nyabura Thika Highway Estate Winway present. Asante sana na Shiroka half GB ukajira Omega Senate cafe kino well represented. Ahena mundu rajira tiriri
indo icio ciothe nĩ cia bata. Tawa nĩ gũkũhe ũtheri, njiko nĩ gũgĩtũma ũruge, na ngathĩti no ĩgũgĩteithia o maũndũ-inĩ matiganĩte. No macio mothe mangĩkĩrunda rĩ, te bora uhai. Kushira akiuga marunda, nĩ waremwo kũgwatia njiko, nĩ waremwo kũgwatia tawa, na nĩ wakĩremwo nginya ngathĩti. Bora uhai. Asante sana mundu ugukita Kevin Jega Jane Waithira ngakiona wikuo muno makiria miharo wazima ukajira Zimmerman present na ngakiona Moha Junior Gatondo South Kigajo we mitambo-ini na kagenyi mali ni wakurio gochara guitar wakijatwa wakilisha sana ndenda kwamba gukorwo ngeikiria oro hanini na ngicokereria ndirathi na mbere gukorwo ngienda kumenya atiriri hiwe ungigwatia keki ya mbere ririkana wina kamugwe kamwe ga gibiriti wina tawa na tawa cio wina maguta ma tawa wina kindu gigwitwo ngathĩti na wina njiko yaku na ciothe ni cia bata ungigwatia kimbere ukiririkana uhoro wa Home Point Breeze nigo ikorwo ngicokereria ndimumenyithie uhoro cio na wada Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. We nĩ ngatho mũno makiria haha kwa haha ĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ngakĩmwĩra nĩ WCW Wendo Wednesday nĩyo ladies night na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ cirathiĩ na mbere by then ndĩrona thikũ cikĩenyera ndikĩka nĩ cirenyera mwena ũcio na ndikĩka na andũ no marathiĩ na mbere kuona ciĩna ite 7 thikũ ici cia January ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya woni ũcio no na maũndũ makĩhanaga ũguo rĩ Oroyo wa Home Point Investment Limited na project eno yao ya Home Point Breeze ni horo muthaka no horo wa gwikoro ugicenjia muturire waku ni amu muthenya wa Saturday no yukite no thiko igire tu muthenya wa Saturday ni tariki 26 kana 26 mweri wa January mwaka wa 2019 na niguo magitubagire maundu mega na mathaka maundu maya ni marĩkũ reke nguririkanie ni tondu mundirega gukuririkania kana hihi he mundu wagiuka agekora Rosemary Karia mitambo-ini na he kaundu arenda gukorwo akimumenyithia kinyite horo uyu na kinyi atiriri muthenya uyu wa Saturday undu wa mbere ni gwakorwo kuheana title deeds cia andu aria maregwateire projects iria ingi cirari kuo ucio ni undu uria wa mbere kogwa giko ni weguciria gafloti weterere title yaku muthenya wa Saturday na ni cihanda thaa 2 na niku ni kuria mwena wa Mwingi na transport ndenda kumuririkania gutire mundu urakurihia tigiti by the way na gutire mundu urakwira ugoka na irio ciaku kurugitwo nginya nyama kurugitwo indo njega guku koguo ungitira ithuothe tugakorwo kuo tagathia Gikuyu na undu ungi ni ati ona MC agakorwo mundu gwitwo Kihenjo haria Ruiru Gitwamba Plaza ni kuo andu magagikorwo magicemania thaa 2 niguo andu magikorwo magibangwo no riri undu uria ungi ugakorwo ugikika ha niho ndirenda mundu wothe agikorwo agithikiriria undu ungi ugagikorwo ugikika ni ati no wigwatire brot yaku ya 50 by 100 iria iregwatirwo na ciringi 199 that is 199,000 no ikorwo ukigwatira agikorwo gathie na mbeca cash uge ndirenda mugunda uyu ugacokerio ngiri ciaku 20 wirwo ni cia gwicokeria ngatho oguo tu no neyo brot yaku undu ungi agikorwo ugakorwo usavete ngiri 10 uthie nacio umere ici nicio ndi nacio ugetikira makana magagwitikiria ukorwo ukiguciria brot na ngiri icio 10 no ukorwo ukimenya he handu ndina teri icio ingi uririhaga o kahora na ndamwira ni horo wa Home Point Breeze kuria mwena wa Mwingi andu maracemania haria Ruiru Gitwamba Plaza thaa 2 cia kiroko na ni muthenya wa Saturday ndugatigwo na thutha na nindira gukorwo ngikuhe angikorwo wina uhoro urenda kuuria kana kiuria oya namba eno ni namba iria ukuhura urie kiuria o giothe na ni ugikorwo ugicokerio o wega 0727 426 058 0727 426 058
Home Point Investment Limited mena Home Point Breeze project. Kiuria nĩ ngũrĩtie na nĩ ndĩrona andũ angĩ no maragĩthiĩ na mbere itanainĩkĩrĩria tabarĩra tondũ ndĩrakĩona Mbugua wa Wangũi na Kahũra ethagathagĩte nĩ gũkana ũgĩ na ũmenyo. Nĩ ndĩrona mũndũ gũgĩta Charles Ireri wa Shamata wĩ mĩtambo-inĩ, Albert Burũkĩrĩtwo asante sana, Jackie Muthoni, Charity Njeri wa Rũthigiti, Mose wa P, Alicia Jega Mũgĩcagi gũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, Mwangi Kamenyi asante sana, Washiko Maitho Mega ngagĩkwĩra ũgeithie Alicia na ngakĩũria Vinci Kadem Kamam uko ndani kabisa, Joseph Ruthi na James Juke, Gerard Kiptete na mũndũ ũgũkĩĩta Dani Mugo nĩ ndĩragĩkuona ndũtigĩtwo na thutha, Benjamin Kamara gũkĩnjĩra kwa Chivi nginya mũico asante sana, na Bena wa Juja Road ũgakĩnjĩra nĩ ũrakenio nĩ tabarĩra ya haha kwa haha. Stephen Gĩthenya wa Kamune kanjĩra Kamune twĩ hamwe mũno, ngakĩona ũbuatĩtwo nĩ Mĩrĩ Mbogo, na he mũndũ ũgĩtagwo Koge Steve agakĩnjĩra kuma Nyakahũra mĩtambo-inĩ asante sana. John Jenga ukanjĩra mũndũ agire gũkorwo akĩgwatia tawa mbere asante sana. Margaret Jerry ukanjĩra ũndũ wa mbere nĩ njiko, thengiũ mũno he mũndũ ũrakĩnjĩra nĩ tawa, ngakĩona ndũmĩrĩri ya favorite agĩkama akĩnjĩra nĩ gũthiĩ rĩu, thengiũ mũno. Mbũrũ Kĩmani ũgakĩnjĩra nĩ ũratwamũkĩra kuma Nakuru County, ũgagĩcoka ũkanjĩra wagire gũkorwo ũkĩgwatia kĩndũ gĩgũgĩtwo tawa. Ngakĩona mũndũ ũngĩ ũrakĩĩta Cecil wa Mbũi kuma mwena wa Kĩnangobu, kũu by the way kwĩna waruo na January, arakĩnjĩra atĩ wagire gũkorwo ũkĩgwatia ngathĩti mbere. Asante sana nĩ woni waku. Ona mũndũ ũngĩ ũkĩĩta Wanjikũ kĩa mũkawa, na ngakĩona ũbuatĩtwo nĩ Lucy Kuria na mũndũ ũngĩ ũgĩkĩĩta Daniel Jamuhuri. Ndũmĩrĩri icio nĩ ndagĩkĩria gũkorwo ngĩtindũrũka Leeward na ndagĩkorwo ngĩgeria gũtindũrũka kinya mwena wa Windward, na nĩguo ngĩkorwo ngĩona woni waku nyĩmbo iria mũragĩkorwo mũragĩthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩnjĩtia. Ona anja ya kĩũria kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩũria, ngũrĩtie kĩũria gĩkĩ, andũ angĩ mona gĩkĩritũ na andũ angĩ mona gĩkĩhũthũ. Kĩũria gĩkĩ rĩ nĩ very tricky by the way. Kĩũria gĩkĩ ngũrire wĩna indo inya nĩcio cikũrorete ũguo wĩ gwaku nyũmba ona kana nĩ gũcera ũcerete. Indo ici inya nĩ kĩ? Wĩna kamũgwĩ kamwe tu ga gĩbiriti na gũtirĩ gĩbiriti kĩngĩ nyũmba ĩyo, nĩko kau wĩnako hau. Wĩna tawa waku na tawa ũyũ wĩna maguta ma tawa, wĩna ngathĩti hau, na wĩna kĩndũ gĩgũgĩkorwo gĩgĩtwo njiko. Nĩkĩ wagire gũkorwo ũkĩgwatia mbere? Andũ aingĩ nĩ makiuga tawa, angĩ maiga ngathĩti, angĩ magĩkorwo makiuga ona nĩ wagire gũkorwo ũkĩgwatia njiko tondũ nda mbere, atĩ kwĩragwo tumbo, atĩ mũndũ ndathekagia nda no nginya akĩmbe ũkĩhũnie nda. No kĩũria gĩkĩ, anja ya kĩũria gĩkĩ yuma, kĩndũ kĩa mbere wagire gũkorwo ũkĩgwatia nĩ kamũgwĩ kau ga gĩbiriti. Tondũ rĩrĩ tawa ndũrĩgwatia ũtarĩ na kamũgwĩ karĩkũ? Kau ga gĩbiriti. Rĩu wagwatia kamũgwĩ gaku ga gĩbiriti rĩ, nĩguo ũkũmenya kana ũgũkaroria njiko-inĩ, kana ũgũkaroria ngathĩti-inĩ, ona kana ũgũkaroria tawa-inĩ. Na nĩ ngatho nĩ arĩa mwagĩkorwo mũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri cianyu, nĩ ndaigua ndakena. Angĩkorwo nĩ wahĩtũka congratulations, angĩkorwo nĩ wageria nĩ thengio nĩ gũtũma ndũmĩrĩri yaku, na ngakĩmenya nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere wagire gũkorwo ũkĩgwatia nĩ kamũgwĩ ka gĩbiriti. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wagire gũkorwo ũgĩka arĩ wa mbere. Haha kwa haha ngakĩona nĩ kũinĩkĩrĩria nĩ ndagĩka cia mũico nĩguo tabarĩra icio ingĩ nao magĩkorwo magĩũka o ta ũrĩa niĩ nengereirio nĩ DJ Afro. Reke nengererie mũndũ gũgĩtwo Mbugua wa Wangũi na Kahũra agĩkorwo agĩthiĩ na mbere na ũgĩ na ũmenyo. Thutha ũcio Kenyatta wa Gatuthu na thugo cia voini. Tũngĩgacemania mũthenya wa rũcio wa Throwback Thursday TBT, nĩ ngaigua ndakena na ũndũ ũrĩa tũgeka nĩ gũcokeria mwene Nyaga ngatho. Mũririkane Rosemary Kare, Duchess of haha kwa haha KRM, nĩ amwendete na Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.